Kilomita nini kuma taũni ya Naikuru, barabara-inĩ ya Kabarnet werekeire Kabarak, nĩ itũũra rĩũĩkaine ta Masenjeri. Matũũra maingĩ manetanio na rĩtwa rĩa mũndũ kĩũmbe, no Masenjeri nĩ rũgano rũtakariganĩra rũrĩa rwatigire rwandĩkwo ngoro-inĩ cia aingĩ nĩ ũtana wa president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Arap Moi. Hĩndĩ ĩmwe tene cukuru ũyũ wetagwo cukuru wa mũthingi wa Kĩamunyi, no kwa ihinda rĩa mĩaka 35 rĩu cukuru ũyũ ũĩkaine ta Masenjeri. Hihi wacenjirio rĩtwa nĩkĩ? President Moi akĩinũka Kabarak aumĩte Naikuru, ĩno nĩyo barabara ĩrĩa ahũthagĩra, na o ta mũtugo ciana cia cukuru o ũndũ ũmwe na aikari marũgamaga hakuhĩ na kĩingĩrĩro gĩa cukuru ĩno ya Masenjeri ĩrĩa ihinda-inĩ rĩu yetagwo Kĩamunyi na kũmũinĩra. Ĩno nĩ njĩra ya Moi, ĩno nĩ njĩra ya Moi day to day, ĩyo nĩ routine yake ĩno, tondũ ĩno nĩ barabara ya gũthiĩ gwake mũciĩ. Ĩno nĩyo cukuru ya mbere auma gwake, ĩno nĩyo cukuru ya mbere ambaga gwĩka atĩa, gũkinya nginya ũmũthĩ ũyũ. Wauma Kabaraki gũtirĩ cukuru ĩngĩ ũgũkora hau tiga Masenjeri. Mwaka-inĩ wa 1985, kĩrĩa Moi atamenyaga nĩ atĩ kamwe ga ciana iria ciamũinagĩra na gũcanjamũra ngoro yake karĩ na mũrimũ wa ngoro ũrĩa wabataraga ciringi 250,000 kũrigitwo. Christopher Gĩthaiga, ũrĩa warĩ mũrutani mũnene wa cukuru ĩno hĩndĩ ĩyo, aratũtarĩria ũrĩa ehumbire ũcamba Moi akĩhĩtũka na kũmũhe thĩna wa Masenjeri, kairĩtu karĩa karĩ na irima ngoro. Ndamũrũgamirie harĩa, ciana igĩũka ikĩina ona Monday, ageraga haha every Monday. Tawara Kenya, tawara. Nĩ ũraririkana karwĩmbo kau? Cinĩte harĩa, arimũ meciragia mwarimũ nĩ athũkĩte, headmaster nĩ ateire mbaũ. Agĩũka akĩrũgama akĩnjũria habari ya headmaster, habari ya mwalimu, ngĩmwĩra nĩkĩ, ngĩmwĩra ndĩ haha ndĩna mwana mũrwaru mũrimũ wa ngoro na nĩtwĩkĩte harambee. Nani alifanya? Ngĩmwĩra Kariuki Chotara. Ngĩmwĩra ũrĩa mwana mwana ũyũ nĩ egũkua na hiyo mtoto iko wapi? Agĩtwo arĩ harĩa agakĩina onako agĩũka agĩkageithia. Nĩguo kũririkanwo mwaka-inĩ ũcio ũrĩa riboti ya ndwari ya Masenjeri yatambire nyũmba-inĩ cia mohoro na kũnyitithania Akenya itemi-inĩ rĩa kũhonokia muoyo wa Mercy rĩrĩa Moi anĩrĩire o mũrutwo ahoe mũciari wake ciringi ĩmwe ĩrĩ mũcango wa marĩhi ma thibitarĩ. Mwaka ũcio nĩguo o mũrutwo o mũrutwo wathomaga kĩndũ kĩa twerirwo tũrute ciringi ĩmwe ĩmwe. We nĩ warutire ciringi ĩyo? Niĩ ndarutire ciringi ĩyo ĩmwe ndĩ ta mũrutwo. Wathire ũgĩtia mũciari kana? Ndathire ngĩtia mũciari tondũ hingo ĩyo ciringi ĩmwe yarĩ mbeca na ti mbeca yarĩ nini. Ndathire ngĩtia mũciari nake mũciari ndaiguire ruo gwĩka atĩa akĩnengera nĩgetha twĩke atĩa. Makinya manini kuma cukuru wa mũthingi wa Masenjeri tũratonya mũciĩ gwa Simon Kĩaraho na mũtumia wake Jane Nyambura, aciari a Masenjeri. Ithe wa Mercy araririkana tarĩ ira ũrĩa Moi amũtũmanĩire athiĩ thingira wa iregi hamwe na Mercy na ndagĩtarĩ wa ngoro wa gwĩthurĩrwo nĩ Moi akĩmahe marĩhi ma thibitarĩ hamwe na tigiti wa ndege wa gũthiĩ London Mercy akarigitwo. Mwana agĩtwarwo theatre, agĩkwo operation na agĩcokio ward kuma theatre. No gũtana ũtukũ ũcio akĩgĩa na complication agĩcokio theatre na hĩndĩ ya gwĩka operation ya kerĩ Mercy Njeri akĩhurũka. Riboti ya atĩ Mercy agũcokio bũrũri-inĩ arĩ mũkuũ yarurumirie kĩeha kũrĩ arĩa othe maiguĩte rũgano rwake. Ũhoro ũcio nĩ warĩ na ruo mũno mũno mũno. Ona ndona uniform ĩyo ngaigua maithori, ĩyo ya cukuru ĩyo. Ona ndona ngari ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩu stage tondũ noguo ciandĩkagwo. Ona ndahĩtũkĩra nakũu ndona rĩtwa rĩu rĩandĩkĩtwo, ngaigua ruo rũingĩ mũno. Nĩ twaiguire sorry mũno na tũkĩigua kĩeha kĩingĩ tondũ rĩrĩ tũkĩruta kĩrĩa twarutaga rĩ, twarutaga nĩgetha tũhote kũhonokia muoyo wa mwana ũcio. She was a strong hearted girl na mũndũ mũkeni na mũndũ mwathĩki. We miss her in our family. Mũthenya wa mathiko ma Mercy Njeri, Moi agĩtĩkĩra cukuru ũyũ wa Kĩamunyi ũgarũrwo rĩtwa na wĩtwo Mercy Njeri nĩguo gũtũũria kĩririkano gĩa kairĩtu gaka ka mĩaka 9. Nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa mwana ũcio, cukuru ya Kĩamunyi Primary ũngĩtĩkĩra President ĩcenjio rĩtwa ĩtwo Mercy Njeri Primary School. Na President agĩkiuga nĩ etĩkĩra. Noguo nĩguo cukuru ya Kĩamunyi Primary yacenjirio kuma Kĩamunyi Primary ĩgĩtwo Mercy Njeri Primary School. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nduka ici ciambĩrĩirie gwakwo na gũgĩthondekwo center ĩrĩa aikari metĩkĩranĩirie ĩtwo Mercy Njeri. Ona arĩa matarĩ kuo maganĩirwo nao rĩu nĩ kũgana maganaga rũgano rwa Moi na Mercy Njeri. No Mercy Njeri we mwene ndiamuonete, nĩ kũigua njiguaga na ngaigua rũgano rwake na ngaigua nĩ Moi watũmire nginya cukuru ĩgacenjio ĩgĩtwo ĩgĩtiga gwĩtwo Kĩamunyi ĩgĩtwo Mercy Njeri gwĩtanio na mwana ũcio. Aingĩ nĩ marigagwo mũno tondũ ti kawaida handũ gũkorwo hagĩtanio na rĩtwa rĩa mũndũ, no nĩ hathiĩte ũguo rĩtwa rĩu rĩgatuĩka prominent tondũ nginya ona sublocation itũ rĩu ĩtagwo Mercy Njeri sublocation. Yatuĩkire Mercy Njeri nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũcio, gũkĩoneka rĩu no ĩtanirio cukuru nĩyo yatũmire ti center tondũ hatiarĩ center haha. Na thutha ithuĩ ona tũtiũĩ ũrĩa center yacokire gwĩtanio, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa yacokire gwĩtanio na Mercy Njeri. Na thutha ũcio already hena cukuru ĩretwo Mercy Njeri Secondary School, na ithuĩ onayo tũtiũĩ ũrĩa rĩtwa rĩu rĩagĩtambire nginya ũguo. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Mercy Njeri, Moi nĩonire kamweke ga kwaranĩria na aikari arĩa mamũheire mathĩna ma kwaga taitũ cia mĩgũnda yao o ũndũ ũmwe na thitima, ũndũ ũrĩa acokire kũhingia ta ibucia rĩa ritho. Nĩwona thitima, nĩwona cukuru, nĩwona secondary school, nĩwaigua thibitarĩ, nĩ ũndũ waũ? Nĩ ũndũ wa Mercy Njeri. Nĩwaigua title deed ici ciothe twĩnacio gũkũ, nĩ ũndũ waũ? Wa Mercy Njeri. Ona tũgereire ruo-inĩ rwa mwana ũcio nĩ kuonekire thitima na gũkĩoneka maĩ na gũkĩoneka title. Nĩ ũndũ ithuĩ ũtũraga nginya ũmũthĩ ũrĩ ũndũ mũnene na wĩna ngatho nyingĩ nyingĩ tũtangĩhota kũgweta na ciugo tondũ ndatũĩ. Koguo niĩ ingiuga President nĩ atwĩkire ũndũ ithuĩ ta family tũtakariganĩrwo, ũndũ mwega mwega maita ngiri. Ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia guoko cukuru-inĩ ĩno, aciari a Mercy nĩ merĩgĩte kũheana desk 36 na makahaka rangi kĩrathi kĩmwe. Nĩ tũkoragwo na mũbango in our mind atĩ no twende gwaka library thĩinĩ wa cukuru ĩyo ĩrĩ ta kĩririkano kĩa mwana witũ thĩinĩ wa cukuru ĩyo. Arutani cukuru-inĩ ĩno makiuga Raymond Moi ũrĩa nĩ mũrũ wa Moi na no mũmbunge wa Rongai akoretwo agĩaka irathi o ũndũ ũmwe na cioro cukuru-inĩ ĩno. Ũtana wa Moi kũrĩ kairĩtu gaka ka mĩaka 9 nĩguo watũmire kũgĩe na thukuru wa primary ũgwĩtwo Mercy Njeri, ũyũ ũrĩ thutha wakwa wa secondary ũgĩtuĩka Mercy Njeri, itũũra rĩrĩ rĩrĩ rĩothe rĩgĩtwo Mercy Njeri, na gũgĩcoka gũkĩgĩa thitĩnji ya matatũ ĩtagwo ya Mercy Njeri. Gũtuĩkaine matukũ-inĩ ma gũka nĩ kĩĩ kĩngĩ gĩgwĩtanio na Mercy Njeri. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Mercy Njeri, kaũntĩ ya Naikuru, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.